Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio, aikari arĩa mararĩ na matokoya maugĩte makĩria ma andũ 15 nĩ matharĩkĩirwo makoragwo na mĩĩrĩ yao ĩgateo gĩthaka-inĩ, makiuga arangĩri a mũgũnda ũyũ nĩo makoretwo magĩtabania ngero icio. Tũigua tũrakarĩte mũno andũ a gwitũ gũikagio ndemu-inĩ makora twakora marĩ akuo. Akĩhũrwo na agĩtunywo mbeca iria hetwo mũcara, na kuma hau akiunwo guoko agĩkĩrwo plasta na agĩtwarwo thibitarĩ Kiambu. Nĩ ararĩire 1,172 mwĩrĩ wake, ona rĩu ndarĩ araigua wega. John Muriuki augĩte arangĩri a mamukorire hakuhĩ na mũgũnda ũcio na makĩmũhũra na kũmũtiga na nguraro cia mũtwe. Hĩndĩ ũmwe tondũ nĩ mandemire haha na mandema haha magĩcoka magĩtũkua magĩtũtwara nginya na kũrĩa ofici-inĩ. Nake Julius Gesha nĩ akomithĩtie arangĩri aya akiuga mamũnyitĩte na kũmũtwara wabici ya mũnene wao mbere ya kũmũrekereria. Nĩ ndahũra thimũ andũ maratikuruca yũka na andũ 7 makwĩta banga mokire mahũra mandema kĩongo macoka makururia mandwara handũ he maĩ. Rĩrĩa cifu okire amona anjĩra ndigano nao yamonire cifu nĩ amare modini kũmorire. Rĩu aikari amorĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo gũtigĩrĩra njũragano ici nĩ ciahuka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Muthoni wa Wangari.